Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirĩ ũyũ kuongerereka na mũigana wa ciringi birioni 58 arĩ marĩhi ma njoherera. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ Minister wa ũkuui Kipchumba Murkomen mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkuui. Oho Murkomen oigĩte ministry yake ĩna mathiirĩ ma ene kandarathi ma mũigana wa ciringi birioni 900. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Makĩria ya mĩaka 5 thutha wa mĩhang'o ya ũkui wa reri ya SGR kũrugũrio kuma Mombatha nginyagia Naivasha, rũhonge rwa reri nĩ rũremereirwo nĩ kũrĩha kĩgĩna kĩa waki wa reri ĩno kũrĩ bengi ya China. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ Minister wa ũkuui Kipchumba Murkomen ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkuui na waki wa manyũmba, akiuga thirĩ ũrĩa ũtarĩhĩtwo gũkinyĩria mũthia wa mweri wa kerĩ nĩ makĩria ma birioni 158. We have to think about getting a private investor to move the SGR beyond Naivasha. And even for commuter purposes, we have been thinking we wish it had ended in Naivasha town. Nĩ kwaga kũrĩha thirĩ ũyũ Murkomen oigĩte nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka nĩ ũndũ wa gũciara marĩhi ma njoherera ma mũigana wa ciringi birioni 58, mbeca iria ciagĩrĩirwo kũrĩhwo bengi ya China ya Exim. One of the major projects we're dealing with is rehabilitation and upgrade of meter gauge railway, modernization of MGR workshops, and establishment of MGR transshipment facilities in Malaba, Voi, and Konza. Kenya yagĩrĩirwo nĩ kũrĩha mũigana wa makĩria ma ciringi birioni 700 ma kũrũgamĩrĩra waki wa reri kuma Mombatha nginyagia Naivasha hamwe na marĩhi ma njoherera thĩinĩ wa mĩaka 13. We are happy to note that Uganda is working on its SGR from the border of Malaba to Kampala. Tiga mathirĩ ma SGR, Murkomen nĩ erĩte kamĩtĩ ĩno ministry yake ĩna mathirĩ ma mũigana wa ciringi birioni 900 na wagi wa mbeca ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcaithia ene kandarathi. We inherited a huge pending bill, but committed roads are in total of 910 billion, which is 90 billion shy of a trillion. Meaning that instead of being a minister of constructing roads, I'm a minister of pending bills. Agĩtarĩria ciĩgiĩ mũtaratara wa kũnina mũthĩanĩrĩro wa ngari gũkũ Nairobi makĩria barabara-inĩ ya Thika Super Highway, Murkomen oigĩte Akenya megũthiĩ na mbere na kũgiginyana amu waki wa BRT nĩ ũrũgamĩte thutha wa mwene kandarathi kwaga kũrĩhwo mũigana wa ciringi birioni 3. The reason why we haven't completed the pilot project, which is that what you see in Thika Road, is because there is a funding gap of about 3 billion, which has not been dispensed for the last 3 years. Studies that exist clearly show that the people who own cars in this city are less than 13%. 87% of our people are using matatus or walking, and public transport system will be a system of the people. Tabarĩra ya BRT yagĩrĩirwo kũguna aikari a Ruiru, Gĩthũrai, Kasarani, Nairobi nginyagia thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta. It is a rapid service that will benefit from economies of scale and will be able to charge lower fares. And in all transport hubs like the one we are doing in Kasarani, sekta-inĩ ya ũkui wa ndege, Minister hinyĩrĩirie kambuni ya KQD kũhũrwo njeki rĩngĩ rĩu magĩcũrania kũmĩendia kuona ĩna thirĩ wa makĩria ma ciringi birioni 204. The investment they did in Project Mawingu about 2012 or thereabout generated a huge debt for Kenya Airways, and this debt is holding down the company from flying higher. Nĩ kĩoneki gĩa kũnina mũthĩanĩrĩro wa ngari barabara-inĩ ĩno ya Thika Super Highway, no mathirĩ na mathĩna mangĩ thĩinĩ wa kandarathi maronekana gũgĩtebebia. Ngĩribotera Kameme TV, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na rĩu reke tũhũgũkĩre ciĩgiĩ ũteti. Aikarĩri itĩ a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ itiganĩte nĩ manyitĩte mbaru ikinya rĩa kweheria ambunge a kĩama gĩkĩ arĩa magĩire na gĩikaro na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi mweri mũhĩtũku, makiuga ikinya rĩrĩ rĩgũkorwo rĩta mũkana kũrĩ arĩa mena matanya ma kwagarara mĩtaratara na mawatho ma kĩama. Atongoria aya marekereirie mũrũgamo ũyũ thutha wa gũcemania na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, kũrĩa ningĩ manyitĩte mbaru rĩtana rĩa kũhinyĩrĩria thirikari ĩgũithie ngarama ya mũtũrĩre na kwaga ũguo mambike mĩrũrũngano. Gĩikaro gĩkĩ gĩkũrehete hamwe aikarĩri itĩ kuma kaunti 35 kĩama-inĩ kĩa ODM na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga, itemiria mũcemanio ũyũ arĩ kũnyorokia na kũrũga marĩa makoretwo magũmĩire kĩama gĩkĩ.
Umwe wa maria mekirirwo mushimani uyu ni ndetwe kunaini na bugiaria mashareire President William Ruto thigiraini wa iregi mweri muhituku unduria wararakire Raila Odinga na utongoria wa kiama kia ODM arugamiria kiama giki thiini wa county makiyukiaritanire ya kumeheria kiama-ini. Amwe ya bugiaria magire na gikaro na mutongoria wa bururi-ini hamwe na mubuge wa Langata Felix Oduor, Senator wa Kisumu Tom Ojienda, Karoli Omondi wa South Suba gatagati kagi atongoria aya riu makiuga rucemio ruru rugukorwo rurikionereria kuri aria mena mubango wa guthie mugaru na mitaratara ya kiama. State House visit by ODM National Assembly members. The members support the steps taken by the party to deregister the said elected leaders, and this will act as a warning to others who may be planning of derailing the party in which they are still members. Muthenya wa ira Raila Odinga ni arakinyiriirie nderi aracejia murugamo wake augatongoria mirurungano agikorwo thirikari ndigakorwo itiitirite na rio ria kugwithia garama ya muturire kwa ihinda ria thikũ 14 ruari thikũ 4 itigarite kuma riria aheanire mukano uyu riria riritana rinyititwo mbaru ni atongoria ya. We also support his initiative to pressure. We also support his initiative to pressure to the Kenya Kwanza regime to lower the rising cost of living and call for mass action should the government turn a deaf ear to the people of Kenya. Hamwe noguo no monanirie kwaga kuiganira na ruhonge rwa ucirithania makiuga igoti karuniria nyitire itemi nene hari gutunyukithia Raila uhotani wake ona riu makihinyiriria kuhingurwo kwa mitambo ya uthurimi wa kura thiini wa githurano kihituku. The shocking revelation where the party leaders' votes were deducted and added to Ruto's votes is a show of a blatant impunity by the electoral body who were finally shielded by the Supreme Court. This is the basis to why we demand the opening of the servers so that Kenyans can confirm the truth. We are talking to IBC. He's just intruding. He has taken over even the work of the IBC. Ruto is in the president's office, and answering such questions is insubordination, and we don't like it. In fact, that is dictatorial. Sasa huyu alikuwa wapi siku hiyo mambo hiyo yote ilikuwa? Saa hii miezi 6 baadaye anakuja kutusumbua ati fungueni sub. Na mimi nataka niulize nyinyi, kuna mahali gani imeandikwa kwa katiba ati saba itafunguliwa? Mimi nataka niwaambie hawa watu, please let us respect the rule of law. Ruto must go. Ruto must go. Gitigana na icio arutwo a university ya KU ni maheanite mukana wa thikũ 3 duka ya wendia wa indo ya China Square ihingurwo makiuga arutwo a thukuru ucio nio maragunĩka makiria na dukeyo igukorwo igitwarithia mihango yayo na mbere. Arutwo acio ni mokirire Minister wa Wonjoria Moses Kuria makimuhoya kunira kanua ithigie niguo kuguciriria aigithia aria maugite mari na uhoti wa gutura kana guthondeka mawira kuri mbeũ njithi. Mwandiki witu kaunti-ini ya Kiambu Matthew Ndung'u no tuharirie riboti ino. Ikinya ria thirikari kuhinga duka nene ya wendia wa indo cia China no rithiite na mbere na gukirirwo umuthi arutwo a university ya KU makiyumiria makihe thirikari mukana wa kumihingura ihinda-ini ria thikũ 3. Government says that they are protecting the Kenyan businesses by closing a place where the common mwananchi, the common hustler would have received some of the commodities at a very cheaper price. It is very bad that the president has never said anything about the China Square saga. We are just wondering, was he really ready to help the common mwananchi? We are calling for the reopening of the China Square. Maugite orire bururi uthiite na mbere na kugumirwo ni mathina kihirita wagi wa mawira thogora wa muturire kwambatira hamwe na magi thirikari ibatie gukorwo ikigacirithia riera ria onjoria bururi-ini na kuguciriria igithia niguo gutura mieke ya mawira. There is so much unemployment amongst the youth populace in our country, and we were promised by this current regime that they would empower the youths through the hustler funds
and also through capital so that they can start small, medium business enterprises. But up to now, the only hustler fund that you can access is so little and cannot even start any business. Aruto aya oho ni mokereire minister wa ojoria guku bururi-ini Moses Kuria makiuga mĩario yake ya kuingata ojoria thĩ cia nanja makimoya kunira kanua ithige na kuigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wake. Kindly desist from making reckless comments or statements that may scare away investors from our country, because as a country we cannot grow without development partners. Matogoretio ni Dennis Kagi aruto aya moritie thirikari kwihika kunyihia thogora wa muturire makihoya atongoria gwikirira guteithia mundu wa thi kwiyukiriria kuma thina-ini. We would wish kindly make help a grant so that we can enjoy, and as comrades who at times go for long holidays, we wish to use that money to start those small, micro and medium enterprises that you promised during your campaigns, so that we can embrace that notion of your campaigns of the bottom-up economic model. We are telling the government not even to think about, because comrades already are suffering even with the amount of fee that is there. So I want to call upon the government, as young people, as youth of this country, we must not take that direction. We must consider our youths and give them a priority. Dukeno ya higirwo ni thirikari kiumia giki thutha wa gutwarithia mihango yayo kwa ihinda ria wiki 3 ihinda-ini riria ikoretwo ikiguciriria kihiri kia aguri aria makoretwo makihora guku kugura indo ngurani. Handu-ini ha Kameme TV kuma duka-ini ya China Square gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mathio Ndongo. Nĩ ngatho Mathio nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na thengia wa President William Ruto kwanĩrĩra thogora wa gas nĩ ũkũgũithio nĩguo kũhotithia andũ aingĩ kũhĩmbĩria ũhũthĩri wayo na kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. Akenya nĩ mamũkĩrĩte itua rĩrĩ na mĩrũgamo ngũrani. Amwe ya Kenya nĩ monekanĩte kwaga kũiganĩra na rĩendekithia rĩu, makiuga thogora wa indo cia mahũthĩro ta irio nĩguo ũbatiĩ kũigwo mũhari-inĩ wa mbere, na wangĩ makiuga gas ya raithi nĩ gũteithĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie ta ũtemi wa mĩtĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũcenjia wa rĩera na njĩra nene. Wambui wa Njũgũna nĩ mwandĩki witũ na nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Temine ria kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre, President William Ruto muthenya wa ira nĩ areranĩire atĩ gũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ thirikari nĩ gũkorwo ikĩgũithia thogora wa gas kuma ciringi 1,200 nginyagia ciringi 300 harĩ mũtũngi wa kilo 6. Gũkinyanĩra kwa ũndũ ũyũ gũgũkorwo gũkĩnyita itemi nene harĩ kũnyihia ũtemi wa mĩtĩ hamwe na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. All the characters involved in illegal filling of gas cylinders that are posing a threat to users of gas cylinders, that your days are numbered. Ona kũrĩ ũguo Akenya nĩ maheanĩte mawoni ngũrani megemaine na thogora ũyũ, amwe makiuga ũndũ wa bata ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũgũithio gwa thogora wa indo cia mahũthĩro ta mũtu, kuona namba nene ya Akenya makoretwo mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu. Ĩngĩkorwo na mũtu ngorwo nĩ mwaki itarĩ ndĩgũthiĩ kwa neighbor hoe mũgue kĩbiriti. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩhoya mũno rĩ, mũtu nĩ ũgwo. Ona matũithĩria mũtu rĩ, maũndũ maya mangĩ nĩme ũkamerehete. Arĩa maranyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ maugĩte mathogora maya merũ makinyanĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ndogo yaya gũcoka thĩ, naguo wanangi wa mĩtitũ ũkinye mũthia. Nĩ gũteithĩrĩria mũno tondũ angĩkorwo andũ aingĩ makahũthagĩra ngasi rĩ, no ndaiwa na koni environment nĩ gũtuĩka encouraged. Mĩtitĩte mũno wakwa nĩ mbura nĩ kuraga in the right time. No rĩu ningĩ mamenya atĩ ngasi ĩyo ĩrugaga kĩrĩa kĩahagĩrwo riko. Koguo ndikuona ngĩgũithĩrio ngasi, hote gũkorwo ngĩgũra ngasi, no ndirĩ na mũtu ndirahota gũkorwo ngĩruga na ngasi. Ngasi ndirĩ na thĩna, ĩyo nĩ ĩngĩambata mũtu ũgwe. Kũringana na rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ KEMRI, andũ 23,000 nĩo makuaga gũkũ bũrũri-inĩ oro mwaka, mĩrimũ yao ĩkĩgiritanio na ũgucia wa ndogo, na ũguo ũhũthĩri wa gas ũgũkorwo ũkĩnyihia namba ĩno. Kwa hiyo 70% ambayo tunatumia kuni na makaa, wale wapishi wengi, wale wanatusaidia kupika chakula katika taifa letu la Kenya
ni 99% women. Kwa hivyo hiyo magonjwa, hiyo matatizo inawafikia kina mama. Gutigatuike ni kanua tukuga no ciko gutiri. Ngasi ingi ukamagana mataturi. Gutiri mundu utangihota kuhuthira ngasi na atige kuhuthira ngo tondu ngo ona ingikorwo inagoro gukira ki gukira ngasi. Kioneki gia thirikari ya President Ruto ni gicunjĩ kia 30% gia bururi gikorwo kihanditwo miti gugikinyiria mwaka wa 2032 undu uria urikinyanira Akenya metikira kunyitanira. Mwihoko ati mutu naguo no urigwa na uke ciringi 130. He thirikari kamweke indo icio nĩ iguthi igwete okahora tondu thabina ndiakirwo na muthenya umwe. Handu-ini ha Kameme TV ritwa ria na Waiter, let a bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua namba